Mũnini wa President Rigathi Gachagua athiĩte na mbere na kũnyitirĩra mwaro rĩrĩ President William Ruto akoretwo nja wa bũrũri. Rigathi atindanĩtie na andũ a nyũmba na arata ũrĩa ũrarĩ mũnini wa Ngabana wa kaunti ya Baringo Charles Kipng'ok hĩndĩ ya igongona rĩa mathiko make. Mũnini wa President ahithũrĩtie mũbango wa thirikari wa gũcokia mũbango wa kũheana rũtha kũrĩ mũingĩ wa kũrĩmaga mũtitũ o makĩrũmbũyagia marĩa matũrigicĩirie. Pale msituni kulikuwa na shamba system. Wananchi wanapewa, wanalima mahindi, wanapalilia miti ikiwa kubwa wanaondoka. Mimi nasema hii serikali ni yenu. Tumetoa order wananchi wapewe nafasi walime msitu, ndio tuongeze chakula kwa Kenya hii. Mũbango ũyũ waninĩtwo nĩ thirikari ĩkĩgeria gũcokereria riri wa ihumo cia maĩ iria ikoretwo ikiuma kumana na gũthũka kwa marĩa matũrigicĩirie. Rigathi ningĩ arikĩte nderetini ya ũhagũku wa ũgitĩri ũrĩa kwa ihinda iraya wagithĩtie aikari a kaunti ya Baringo na icigĩrĩra ciayo ũhoreru, no rĩu nĩeranĩire kĩhonia. Katika Kerio Valley, mimi mwenyewe, kwa sababu hiyo ndio kazi yangu, William Ruto tumemwachia kazi ya uchumi, ya kutafuta pesa, ya kurudisha Kenya pahali Mwai Kibaki alituachia. Tumemwachia kazi ya kuenda ng'ambo na kutafuta wawekezaji walete pesa Kenya. Hii kazi dogodogo ya wizi ya ng'ombe na nini, hiyo ni kazi ya Rigathi Gachagua. Na rĩrĩ thirikari ĩkoretwo ĩkĩrugũria tabarĩra ya kũheana bataraitha ya thogora wa thĩ. Mũnini wa President augĩte thirikari ya Kenya Kwanza ndĩkũhurũka nginyagia rĩrĩa bũrũri ũkahota gũciarithia irio cia kũigana. Dawa ya kutengeneza Kenya ni kusaidia mkulima. Tukipata mazao mazuri ya mahindi, bei ya unga itateremuka automatically. Na kwa hivyo serikali yetu itaunga mkono wakulima kwa hali na mali. President William Ruto nĩ gatagatĩ ka arĩa matũmĩte ndũmĩrĩri ya macakaya kũrĩ famĩlĩ ya Kipng'ok ũrĩa ũthikĩtwo gwake mũciĩ mwena wa Eldoret kaunti ya Baringo. I witnessed when he collapsed. We were just getting into the aircraft, and when we were told to hold on, we did not know it was that serious and we had lost her. May I wish and pray that the good Lord will console the family, will stand in the gap. Tunaomba Mungu akupe rehema na werevu wa kuchagua deputy wako. Girifotra Inoro TV, jitagwo Gathoni wajihia.